Good afternoon, good afternoon family. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kate Gigi Official. Ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire o nginya mathaa ma ma mĩaraho Ngai witũ atũhe. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ akũmenyereire o wega o ta ũrĩa niĩ amenyereire na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai. We mwĩroreri witũ ũkoretwo ũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra ya kwandĩka message na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ mũgatwĩra nĩ kũrĩ ũndũ tũreka. Ngai witũ amũrathime. No nawe kũrĩa ũtindaga arogũtũmĩra ũteithio na arotũma onawe ũsapotwo nĩ andũ arĩa ũĩ na andũ arĩa ũtoĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngakũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo haha nĩ mũkawa wa Idyllic Hotel ũkoragwo harĩa Kamiti Road. Wauma Thika Road ũkaingĩra Kamiti Road o wakinya gate-inĩ ya Jacaranda Gardens on your right ũgathiĩ mita ta 200, hau nĩho ũgũkora mũkawa wa Idyllic Hotel. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũka hihi kũrehe bamĩrĩ yaku, no wende gũka swimming, no wende gũka mwĩna team building, kwĩna kĩharo kĩega kĩnene mũno kĩngĩhota kũgĩa na ihinda rĩa gũkorwo mũgĩka team building yanyu mũtarĩ na handũ mũrahatĩkana. Kũngĩkorwo oho nĩ ũkwenda gũka ranji, kwĩna tũirio twega tũrugĩtwo wega na nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wagĩrĩire. Ngakũririkania ũhoro wa ndina itũ ya Restoration of the Hurting Heart mweri 11 mweri wenana tũgakorwo harĩa Maboak Hotel, na ngakũririkania mũthenya ũcio every widow, every able mom nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na mũthenya ũyũ ũgakorwo wĩ mũthenya wa mwanya tondũ nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ. Nĩ tondũ wa mũtumia wĩ hau hihi atigirwo nĩ mũthuri atarĩ na kĩndũ, hihi wĩna ciana nĩ iraga nginya school fees, na hihi wĩna ciana na no wende kũhota gũkorwo ũgĩcithomithia ũgacirĩra nyũmba, nĩ tũkarugũria CBO itũ officially mweri 11 mweri wa kanana. Dress code nĩ purple and a touch of white, na nĩ ndĩretĩkia tũgakorwo tũrĩ athaka o ũrĩa tũkoragwo tũrĩ athaka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Marĩhi nĩ ciringi 2000 na till number itũ ĩ hau kĩanda, no wĩtĩkĩre kũmĩrora, na o hau no waranĩrie naniĩ. Namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia, nĩ 0722278742, 0722278742. Ngatho cia mwanya inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũ support, mũthiĩ na mbere na gũtũ support. Twaugire victory ya Kate Gigi Official, it is our victory as a family, na progress itũ ya Kate Gigi Official nĩ progress itũ as a family. Ngai akũrathime, na nĩ ndakũnyita ũgeni kuma mathaa maya nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtiriha video ĩno. Ngai wa muoyo agwĩke wega. Na ũmũthĩ we ũkoretwo ũkĩũria ciũria, ũkoria ciũria cia irumi, ũngĩhota atĩa kwĩruta thĩinĩ wa kĩrumi, rĩtwa rĩaku ũiguaga mũtuo mũtuo mũtuo. Ũmũthĩ nĩ tũkwarĩrĩria ndeto icio na nĩgetha tũgĩe na anja, na twĩna Bishop Shama. Yes, Kate. Good morning. Is it morning or afternoon? It's afternoon. Oh. Yes. How are you? I'm doing well. You good? I'm good. Good to see you. Good to see you too. Ithe ndiraugire. Atia? Nĩ tondũ ndĩraugire. Ũrauga nĩ chemist. Nĩ chemist. Nĩ tondũ ndĩraugire mũtungatĩri. Rĩu rĩ tũtibangaga. We don't plan. Are you sure? Nĩguo nĩ Ngai ũtũbangaga. How have you been? Well, I've been well. Doing very well. I'm not complaining. Yes. Tondũ na konda complain gũtirĩ wa gũcomplainĩra. Nĩ ngwĩraga ndĩ wa ndigwa. Wa ndigwa, nĩ wangũria kana wa ndigwa. Ndirĩ baba, ndirĩ mami. Rĩu Ndũngĩaria ũguo mbere ya mũtumia wa ndigwa. Rĩu niĩ ndĩ wa ngoriai. Baba we, niĩ ndĩ wa ngoriai. Ĩ? Ndirĩ baba. We wĩ orphan. Nĩ orphan, ĩ. No rĩu ndĩ na Ngai mũnene. Rĩ. We tũroragwo nĩ Ngai. Ĩ, nĩ Ngai ũtũroraga. Tondũ ona andũ nĩ maugaga nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, na nĩ maheni. Na mahenanagia, in fact maheni matheri. Gũtirĩ mokaga. Gũtirĩ No rĩu mokaga. mahũthagĩra ciugo iria ciaririo nĩ Jakubu, Ngai wakwa nĩ arĩũkaga kũmũrora. But you see it's very dangerous hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwaria, especially hĩndĩ ĩrĩa andũ matigĩtwo rĩngĩ nĩ ciana na nĩ maroĩ atĩ ũcio hihi nĩwe ũrarĩ mũrata wa nyina na nĩwe ũrarĩ mũrata wa ithe, magacoka makahenania mbere ya andũ tu atĩ nĩ tũrĩũkaga Well, well, kũmũrora. well, well, well. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na topic yarĩ hiũ mũno na nditũ ĩ. Na reke Na ndiũĩ ngwĩre. kana nĩ wamenya ithandũkũ rĩandĩkagwo RIP nĩkĩ? Rest in, andũ maugaga nĩ rest in peace, which is not so. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, death is real, death is inevitable, death is personal and painful. RIP. Death nĩ real, na gĩkuũ gĩũkaga with Real. all, real, it comes with finality. I know. Nĩ rũbũa. Na mũndũ gũtigwo nĩ mũndũ ta ithoguo kana maitũguo, it's the worst thing that can happen to I your know. life, eh? No rĩu nake Ngai nĩ mwega tondũ agĩtwĩraga wega wake nĩ ũtũiganaga. Ĩ, na nĩma nĩ ũtũiganaga, I can testify that. Ĩĩ. No nĩ ũratũhĩtĩirie tondũ nĩ tũraiguire guoya nyamũ ĩyo nĩ kũmĩrorera ũtukũ. Rĩu Kwanza maũndũ wĩ mothe rĩ, iki maũndũ rĩ. mothe marutithangia kwa wega, nĩ wega andũ makamenyaga ma. Ndũkambe gũtũthitĩra ũguo rĩngĩ. Ũmũthĩ reke No tũ menye he mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ, Eh. arenda kũ expoundĩrwo maroho makua. Oh, tũrikarikĩre, tũrĩrikarikĩra. Rĩu ndĩrakĩmwĩra Ngai no No nĩ wega, nĩ egũtũteithia. wega kũmenya knowledge is very powerful. It's nice. Yes, Knowledge nĩ and ũtheri. very good, eh? Nĩ knowledge nĩ ũtheri. Na nä tå rari topic ĩtakoretwo ĩkĩario nĩ andũ na ĩtakoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ andũ, na Ĩni. no kũrĩ andũ marathiĩ Rĩu na mbere ũgwĩkora nginya ona makĩũhĩgaga. hunjia amwe nĩ manyitagwo nĩ thahu nĩ kũrĩa indo itagĩrĩirwo. Exactly. Ĩni, ũrahetwo mbeca icio ũtwarĩre family, ũkona family ĩyo nĩ meiguĩte ũgekĩra mũhuko na wĩ pastor. Nĩ ũcio nĩ thahu. Ĩ, indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Aya mũtungatĩri, niĩ gũkĩrĩ mũndũ njũĩ, and I'm sorry because this is not our topic ũmũthĩ. Ndĩrenda twarĩrĩrie kĩũria ndĩroririo na nĩ ngũkũria. Ah, nĩ kũrĩ mũndũ thiĩte ũkamũkora we arokaga rũcinĩ ethamba Monday to Saturday, ethamba ũguo athiaga mocarĩ kũrĩa kũrarutwo mĩĩrĩ, aka identify family fulani egũtwarana nao, atwarane nao na nĩ andũ mehotete, atwarane nao no arĩhoya lift nĩgetha athiĩ akamainĩre, amenderie CD. That is a spirit. An Very a dangerous demonic spirit. Na warora mũndũ Mbeca ũcio icio rena gathĩna. Ona warora mũtũrĩre wake rĩ, it has already stagnated. Rĩu we na mĩici ĩrĩa ĩroraga obituary, obituary nĩ matangathagwo rĩ, karora ĩno family rĩrĩhĩte mbeca ici no ma afford gwĩta itonga. Na nĩo metuaga nĩ a Red Cross wa faint atĩ aroka gũkũoya. Agĩkuoya nĩ akũborire. Ũguo. It is sad. It is quite sad. No nĩ itonga itigũaga. Ũndũ ũrĩa we connect naguo rĩ, nĩ wamũkagĩra. He mũndũ wanjĩria itonga ona kanitha itigũaga. Ah, kũgaragaragia mĩkũnũi, nĩ mĩkũnũi ĩgaragaragio. Ta mũndũ ũrandehe mũndũ ta niĩ ngĩgaragario. Hapana. Rĩu rĩ, kĩrĩa we connect nakĩo rĩ, na wenda thĩna rĩ, nĩ gwĩtwo wĩtagwo. Rĩu I tell people you avoid as much as you can. I know. Ona tiga mathiko nĩ ũndũ mwĩrirĩte ndĩ nĩ wagĩrĩirwo gũcunga nĩ kũ ũrathiĩ. Tene twĩ ihĩĩ tũtiarĩ na thĩna, twathiaga kũrĩa kuothe, tuona kũndũ guothe nĩ mathiko tũgathiĩ kũrĩa, twarĩte mĩgate mũno. Twarĩte tene kwarĩagwo mĩgate ya mbobũrũ Gũtiarĩ na irio. iria. Ĩĩ. Mũkarĩa. Ĩĩ, mathiko ma andũ tũtoĩ. Nĩ ona ũhiki ũtoĩ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa. You don't. O attractaga mahinya macio mena andũ acio. No rĩu ũngĩkĩ attract wa ũhiki ti mahĩtia, wa ũhiki nĩ Ti sawa. mohiki mothe makoragwo atĩ mena kĩrathimo. Kũrĩ mangĩ makoragwo magathĩte mũno. Na ngomba. Ĩ, na ngoma ciĩkuo kagaya cia ũhiki. Tiga kũrĩa rĩa makeki o ũguo na irio. No He menya na kĩgongona kũrĩanĩra kĩa baratha. keki rĩ, We. nĩ rĩrĩ rĩtagwo rĩrĩ, the fellowship of swallowship. Ĩni. Na nĩ kĩgongona Nĩ kĩu. kĩgongona. Rĩu reke tũtigane na cia gĩkuũ mũthĩ mũtungatĩri. Rĩu ona atumia aingĩ manahirwo mahu nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo irio. Irio tu. Irio tu ũgĩtĩkĩra. Ona ingĩ akĩrĩ guo mahikire. Nĩguo mahikire. Nĩ chips ibunga na kĩrĩa. Ĩyo nĩ raithi ĩtarĩ njega. Ti njũru. Don't be that cheap like a chicken. Nĩ ngũkũ nĩ It ĩkayaga. depends. It depends. It depends tondũ ta rĩu rĩ, mwana wa thukuru umĩte thukuru rĩ, na nĩ arenda kũhikania nĩ ndĩ aronire wĩra wa insurance ekũruta kũ By the mbeca way, cia by the way, they cia say kĩrĩa. psychologists maugaga atĩrĩrĩ, the way to a woman's heart is through the stomach. No, it is the way to a man's heart actually, not a woman. A way to a woman's heart is through the ears. Ngwendaga gũkũhĩngĩca. Aca, no, no, no. It is the way to a man's heart is through the stomach. Through the stomach. The power in sufuria can change that man. In Okay? sufuria. In sufuria. Sufuria. Koguo airĩtu arĩa mekĩraga ndwara, your man will become slippery like a fish. Ni mata Tondũ ici ndarahota kũrĩa irio cia maitangĩkiruga nyũmba. ma Ngai. Nĩ ta icio, you are not a wife material. No, nĩ ũkũ- Ndũngĩnjambia ũguo mbere ya No, andũ no, na no, nĩ no. ndĩrenda mũthuri. Rĩu ndwara icio nĩ ũkwenda gũthondeka ũikare kĩũndũ kĩho presentable. Ĩ, nĩ ekũgũra gloves. Eh, Ĩ, ũnyitage irio na Ĩ, nĩ glove? ihana tuoko. Really? Ĩ, ihana tuoko. Ĩ, nĩ bũrũri ũgĩkũra. Ĩ, nĩguo kũraga mũndũ wa Ngai, tiga So, kids. Rĩu rĩ, mũtungatĩri, nĩ ndorĩrio kĩũria, na nĩ ndorio kĩũria njũkaga o kũrĩ we tondũ ciũria imwe ndingĩhota gũcicokia, na nĩ ngũragia with the capacity of a man, with the capacity of a man of God, na Mũndũ ũkĩkũrĩrĩire maũndũ thĩinĩ wa society, ũkamenya nĩ atĩa gũthiaga. Na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, we rĩtwa rĩrĩa etĩtwo, arora lineage yake, actually I don't even know what we are talking about, eh? No arora lineage yake akauga cũcũ wa cũwe, nona hau nĩ hanene. Hanene. Wĩtagwo na ndahikire, ũyũ ũngĩ watuĩtwo ndahikire, ũyũ ũngĩ watuĩtwo ndahikire. We e thĩinĩ wa the fourth generation. Na ahikire, akĩhikio nĩ mũthuri mũtongu mũno. After 4 years magĩtigana, gũtarĩ ũndũ ekĩte. Mũthuri ũcio akĩhikania na family ĩkĩrũgama, na the rest of the children in their family, they are married na magaikara wega. Now, do you think nĩ harĩ thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa etĩtwo kana kũrĩa aumĩte? What do you do? What do you go How do you go about that? Ta rĩu kĩti ingĩgwĩta ngui na ndinagwĩta ngui rĩ, what comes in your mind? Gĩkĩ gĩũkaga thĩinĩ waku thengia na nĩ ndakũruma, nĩkĩ gĩũkaga thĩinĩ waku? Nĩ he mũtumia warumaga mũthuri wake akamwĩra, "Ngomero, nĩ ndakũruma." Ndikũrumĩte ngome ĩno. Kũrumĩte ngome ĩno rĩu rĩ. Kana kwende ĩno. Kĩrĩa gĩoka meciria-inĩ maku rĩ, nĩ nyamũ ya magũrũ mana, tiguo? Rĩtwa nĩ mbũkio. Mwarimũ ndetagwo mwarimũ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ athomithagia. Mũici etagwo mũici nĩ wĩra ũcio ekaga. Koguo rĩtwa rĩ, nĩ rĩrĩ roho ũriumaga thutha wĩtagwo nongorio. There is a spirit behind every name, whether nĩ rĩtwa rĩna ngoga kana rĩtarĩ na ngoga, he roho. We ndagwĩta rĩtwa rĩaku, wĩtagwo Njeri, ndagwĩta rĩtwa rĩaku towe wĩtĩkaga, he ngoma ciĩtĩkaga. Ona waga kũigua igĩtĩka, ũkauga ĩ, nacio ikauga yap. Kaka, yes. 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 Kamwĩtĩkĩre keho. Wona? Kangoma. Kangoma. So marĩtwa nĩ Ikũmwo ma-affectaga nĩ andũ. Ngai. Nĩ ma-affectaga andũ. Na thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, matiaheanaga marĩtwa mena ngoga, maheana marĩtwa ma kũhatĩrĩria andũ. Na gwekĩkaga ũũ nĩ tondũ nĩ gwatuĩkaga ciana nĩ ciarogagwo. Rĩu nĩgetha mwana ndakarogwo rĩ, ndangĩetirwo gĩtonga. Etagwo rĩngĩ rĩkĩrĩtwo ta kĩu, mũthĩni. Kanyamũ tu o ũguo gathĩni. Mũgunda. Ĩgĩtwo ũguo. Na mangĩ absurd, absurd. Marĩtwa absurd, kĩrĩa kĩahĩtũka. He mũthuri njega kũigua etagwo Mũgunda. Etagwo Wanye. Na athondekaga nye. Wa gũkĩrĩ bara ciĩtagwo ũguo. Na haha Sincerely Dr. Nye. speaking. Nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ, nĩ rĩtwa absurd, rĩtwa rĩraume. Nĩ nĩkĩo kĩonekanire he ũyũ no wacio. Nona rĩu kũrĩ Seriously? ciana cietagwo nyamũ. Ũgakoraga ta rĩu weta mwana ngĩma. Ĩ roho ũcio wa ngĩma ũngĩarahũka ume gĩthaka. Arĩmbiĩbaga ta nũgũ. Ũkũrũgarũga. Ĩni hiti, okorwo mũndũ aretwo hiti na agakena mũno, njĩtagwo hiti, tondũ yakwa njĩtagwo hiti. Akarĩcenjia. Rĩtwa rĩakwa nĩ hita. Nĩ hiti. Rĩu rĩ, rĩtwa nĩ rĩ-affectaga destiny ya Wa mũndũ. njohi. Ta rĩu marĩtwa Wa njĩra. Marĩtwa ma njohi rĩ, me raini-inĩ ĩmwe, mbarĩ ya Mũnyota, Mũkundi, Mũnyua wa njohi, Mũrĩithi, amine, Mũhĩa. Mũhĩa nĩ irio. Karĩo, Mũhĩa no sorghum. Mũrĩu. Ũguo rĩu ũkoraga andũ acio rĩ, hena spirit behind that name, eh. Ta rĩu niĩ ndetirwo Mũrage, na rĩtwa Mũrage originally riumĩte Kĩrĩnyaga, na rĩtwa Mũrage nĩ ũndũ ũmwe na Mũnũhe, nĩ ũndũ ũmwe na Matheri, na andũ arĩa othe metagwo marĩtwa macio makinyaga igũrũ makarengwo mĩri. What? It doesn't matter ũthomete nginya ha, that name will affect your destiny. Na marĩtwa mangĩ rĩu marĩa maheanagwo ta Kariũki, Mũriũki, ũyũ nĩ mũndũ wa gĩcokio, nĩ rĩtwa nĩ gũkua kua. Agacokio. Agacokio. Na rĩrĩa mohĩgĩrĩire makĩona rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩũragaga ciana rĩ, handũ ha gũtua Mũriũki kana Kariũki, rĩu nĩ kũriũkio, metagwo Nduĩga kana Kĩũra. Rĩu ĩgakorwo ĩ worse. Wona? Rĩu Nduĩga na Kĩũra kana Njirũ na Njerũ, ũkora mũndũ ũretwo Njirũ na Njerũ. Alright? What? Gĩkũyũ as a whole, marĩtwa maingĩ mao metanĩtio na kĩndũ gĩtagwo mũhĩrĩga. Woka kũrĩ arũme nĩ rika. Rĩaga rika rĩgacarĩrĩrio rĩtwa rĩngĩ, tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana, nĩguo moĩ. Rĩu marĩtwa ma mũhĩrĩga rĩ, twaragia ũhoro wa Wanjirũ. Aya nĩ Anjirũ. Wanjirũ marogaga rwĩgĩ rwa igũrũ rũkagwa thĩ, marĩ agongoni, wanyita na Rwĩ igũrũ harĩa Ĩĩ, ũguo rũkagwa rũikarĩte. thĩ, marĩ agongoni. Ona ũmũthĩ mũndũ wothe wĩtagwo Wanjirũ, Ti mwega. Ĩĩ, ndinauga ti mwega, nĩ mũthaithi Ngai mũno, athiĩ kanitha-inĩ nĩ mũhoi mũno, no mwena ũrĩa ũngĩ wa nduma rĩ, nĩ ohĩgĩrĩru mũno, nĩo marĩ rũrĩmĩ rũirũ rwa kũgeka. Anjirũ nĩ kũrĩ Wanjikũ, Anjikũ aya marĩ athũgũri, in short nĩ broker, ndarĩ kĩndũ atangĩendirie. Na rora nginya katiba ĩtuĩkaga nĩ ya Wanjirũ, Wanjikũ, ĩtiguo? Kĩma tũgariũraga. Ĩĩ, tũgariũraga ũguo. No no rĩu katiba ĩrĩa ĩkuona ti ya Wanjikũ, nĩ ya Ndiang'ui na Wagio gũtũgia. Rĩu tũke rĩtwa ta Njeri. Njeri nĩ ũndũ mwena wa Cera, Waceke, Wairate. Aya nĩ Acera. Na marĩ mũhahĩ na mũcene haha mũno, na nĩ marĩ history ya kũhirwo mahu me riko. It's a history. Na niĩ ndirauga Wanjirũ, ndirauga Njeri. And you know what, my sister? Ndeithe wa Njeri, nĩ njerĩte Njeri. Kaĩ njukire maĩ Nĩ njikarĩre ihiga. tũgũtwarana wega. Eh, acha rĩu rĩu ngũthomithie tiguo. No no wa mbere rĩ, Atĩ ki? Yes, that's a history. Nĩ aria mũno. Na maticeraga na andũ. What? Ĩĩ, ka history ga kũhirwo mahu me riko. Ũtuĩrie Njeri ciothe. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru. Tiga niĩ, nĩ niĩ ndiahirĩirwo nyũmba. Na nĩ ahũrithania. Ngai ũĩ. Mendete kũhũrithania me mbara. Ũi mwathani naguo. Maracera na andũ. Ũririkane tũraria marĩ. Alright? Na nĩ wega na ndũngĩ fake history. Koguo rĩ, spirit ici no ũgae through the name. Tũke kwĩ mũndũ gwĩtwo Wangũi. Wangũi, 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 ndwĩtire tigĩra ngũkũhe ũhoro kiumbũro. Ũnyende, rĩu ndĩrakũhe ũhoro gĩtaũ. Wangũi marĩ akũi. Producer nĩ anjĩri kwĩhũga rĩu. Marĩ akũi. Nĩo makũyaga nyĩmbo. No no mũthĩ, they are the sorest arĩa makũyaga. Ũngĩona mũndũ ena mũrũri wa gũkũya, mũndũ ũcio nderagwo. Nĩwe ũkũyaga maũndũ-inĩ mo. Na kaingĩ Wangũi matiahikaga na mahika magaikarĩra arũme. Kaingĩ maumaga na harware. Akũi. Marĩ na roho wa Wangũ wa Makeri. Even today, airĩtu aingĩ na atumia aingĩ arĩa mahikĩte, onokorwo ena mũthuri, nĩ ũkoraga you always have an upper hand over the man. Na ti kwenda, is a spirit through the name. The genealogical spirit. Yes. Nĩ kũrĩ ndagweta, nĩ ndagweta macio, nĩ kũrĩ Wambũi. Wambũi rĩ, nĩ ũndũ ũmwe na Mũmbi. Aya nĩ ciũmbani. Na kaingĩ athamaki maumaga kũrĩ mũhĩrĩga wa Wambũi. Na Wambũi nĩ mahang'ang'agia tũmwana. Matirekagĩra tũmwana. Kuma tene. Kuma tene. Nĩ kũrĩ Nyambura. Nyambura nĩ itonga cia bũrũri. Nĩ itonga cia bũrũri. No nao ti a gũthakwo nao, tondũ kũrĩa mahika kĩondo kĩu nĩ matharagia, matharagia maka make system ĩrĩa ya operate nĩ yao. Wa Nyambura nĩ ũndũ Magathogothania kĩu. Nĩ ũndũ mwena Nyambura, nĩ ũndũ mwena, I mean, nĩ ũndũ mwena Mũturi na Ngatia, na nĩ matongaga Nyambura. Wangari. Wangari rĩ, na woka kũrĩ arũme etagwo Ngarĩ. Nĩ marĩ ũiru wa Ngarĩ ndangĩgwĩteithĩria, na nĩ makunyanaga. Egũgũtiga agwĩkĩra harama. Wangari, waigua mũndũ etagwo Wangari, mũikare na ũgĩ, nĩ marĩ ndwara cia gũkunyana. Nĩũĩ nĩ Ngarĩ? Na nĩ akarĩ, ndangĩgwĩteithĩria. Njoki, aya no nginya magacoka kwao. Nĩ acoki. Waigua? Rĩu ũngĩtwara rĩtwa rĩu ũrĩa rĩrathiĩ rĩrathiĩ, ũgacoka ũkahikĩrĩrio ng'ano ta icio. Wairimũ nĩ matunyagwo athuri. Mangĩ rĩ, mangĩ no twage gwĩkĩra tondũ kũrĩ mangĩ rĩu metagwo wa mũkami, kũrĩ wangũ, wa njĩra kĩguna njia, kũrĩ wagio. Rĩu ũngĩhikio nĩ egũkũgia kwanza angĩkorwo umĩte kagio. Wona nĩ rĩtwa. Na andũ nĩ mamenyage ona nyĩmbo, andũ aya mainaga nyĩmbo nĩ makoragwo marĩ na ũguũrio, tondũ ta rĩu he mũndũ wĩrĩga kũina rwĩmbo hatucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika. Ndũigua rĩu nĩ ngoma itarathaka na andũ, no nĩ iramenya kũrĩa ciume na mission yao nĩ kũmũnyita. Tumekuja kuwashika. Tumekuja kuwashika. Ama kuwarogaroga. Icio, those are not just coded names. Nĩ irĩ na mission. Atĩrĩrĩ, marĩtwa maya kaĩ gũtakĩrĩ maũndũ mega menamo mao. Rĩu rĩ, nĩ ngũkũbundithia. Nĩ tũke marĩtwa ta marũme tũgwete manini. Tũgwete Mwangi. Mwangi nĩ rika. Ĩĩ na ũngĩkorwo wĩtagwo Mwangi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na rĩtwa rĩngĩ. Njoroge nĩ rika, Chege nĩ rika, Ndiang'ui nĩ rika. No nĩ gũkĩrĩ marĩtwa mangĩ ona Maina nĩ rika. Nĩ kũrĩ marĩtwa mangĩ rĩu anake magĩkoragwo namo ta Ndegwa, wakora mũndũ ũcio aretwo Ndegwa. Na ũrĩa Ndegwa ĩkaga no eke makĩria gũkĩra Ndegwa. Nĩ njamanĩtie na ũngĩ ũretwo Gakinya, na rĩu ũguo Gakinya agakinya biũ. Nĩ njamanĩtie na ũngĩ aretwo Gatharia, atharĩtie biũ biũ. Na gũkũ Mĩrũ metagwo Mũguĩka, ohoragwo nĩguo tondũ wa gĩko kĩu. Nĩwona nĩ rĩtwa? We. Mũguĩka. Nona tondũ Mũgunda. Marĩtwa macio macainĩtwo okorwo ũngĩaretwo mũgo mũgo na gĩko kĩega nĩ ngui eta mwana waku ngui mũgo wagaitharĩ eh? Njenga nĩ rika rĩa thĩna. Njenga nĩ rika rĩa thĩna. Ũngĩciara mwana etagwo Njenga aga gũkugithia mbu we no akorwo na thĩna tondũ nginya rĩtwa rĩna foundation na rĩna legal ground ya thĩna. Mwaũra nĩ rika rĩa gũconorithio. Ngai. Maũrĩirwo cuka nĩ nyina makĩrua nĩ ũndũ ũmwe na gathoni na mũthoni. Ũrona? What? Waweru nĩ mũndũ ũtũrĩte werũ-inĩ. So through the name no ũtũrio werũ-inĩ. Wanyoike nĩ mũndũ wa mũmwe. A solitary person. Nona? Nĩ ũgũkora thengia na marĩtwa ma andũ tondũ tũtingĩhota kũ exhaust na kũgweta marĩtwa mothe ma andũ. No nĩ wega mũndũ gũtuĩria rĩtwa rĩake riugaga atĩa. Ta rĩu ona ma mandĩko rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ ta Jakubu. Jakubu nĩ kuga con man. Ta rĩu ũngĩona ngũrinũ yothe ĩtagwo Jakubu, ndũkamwĩhokere mbia no egũgũkoni wega biũ. The name Jacob means a deceiver, a supplanter, a conman. Na ĩkĩo acenjirio rĩtwa mũkuru-inĩ wa Jabok agĩtwo Isiraeli. Akĩrwo rĩu ũgũcoka gwĩtwo mũhotani. Abrahamu ithe witũ wa wĩtĩkio etagwo Abraham akĩbatithio. Sara etagwo Sarai. Ngai ndarĩ atwarana na mũndũ atamũcenjeirie rĩtwa. I know. You can never enter to a covenant with God without being changed the name. Tondũ rĩtwa nĩ rĩaragia wĩyũ. It talks about you. Wa Samueli, githĩ Samueli aciarwo rĩ? Woka woka kwĩ mũndũ ta Juthubu. Juthubu ndũĩ agĩciarĩtwo nĩ Jakubu. Rĩrĩa amenyire thĩna ũrĩa ahĩtũkĩire na akĩhikia mwarĩ wa Potifas wĩtagwo Asenathu, agĩciara mwana wa mbere thĩinĩ wa culture ya Kĩyahudi matuaga ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ. Meciragia gũciara Jakubu but aciarire mwana akĩmwĩta Manase. Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wa gwitũ mũciĩ. Agĩciara wa kerĩ akĩmwĩta Ephraim, twice fruitful. Judah na Benjamin meciragia no megũciarwo kana Levi kana Simeon. He rĩtwa ta Ikabodi, mwana ũyũ aciarĩtwo na ruo. He rĩtwa ta Jabezu, you know, Ngai Jabezu agakinya handũ akera Ngai wa Isiraeli ko wandathima ũkũndathima ũnjaramĩrie mĩhaka wega waku ũtũre igũrũ rĩakwa. Ũndũ ũrĩa Kate ũtakararanĩtie nĩ wĩtĩkanĩrĩtie naguo. What you have not disputed, you are in agreement with it. Koguo no ũdinae na wone tarĩ jokes twĩ nacio ici mchongoano. This is the reality. I know. Tondũ andũ nĩ ma-affectagwo nĩ destiny ciao na mĩtũrĩre yao nĩ rĩtwa. And ndũngĩtĩĩa atĩ wĩna rĩtwa rĩa gĩthũngũ atĩ wĩtagwo Mĩrĩ, tondũ ona he ngui ndĩrakorire ĩretwo Mĩrĩ. It's not just being baptized ũheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Nĩ Ona kũmenya- kanyau gakwa getagwo Keila. Imagine. Ĩĩ, atĩ atĩ rĩu we wĩtagwo Jimmy, wĩtuaga wĩ mbere mũno. Hakĩ ngui ĩtagwo Jimmy. Ĩĩ, so it's not just baptism. I know. Na ũũ nĩguo guũrio twagĩrĩirwo kũgĩa kwaca ta atungatĩri. To kũrinda mũndũ aumĩre maĩ-inĩ. Ta rĩu ũngĩrinda mũndũ mwĩhia maĩ-inĩ aumagĩra e mũru gũkĩra mbere tondũ aumagĩra e mwĩhia mũigũ. You become the worst. Rĩu akaba rĩrĩa arĩ mwĩhia. Wet sinner. Ĩĩ, wet sinner. Nĩekũmũnyarira mũno. Ma. Ĩĩ, koguo rĩ, ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 62 verse 2 ĩrauga nĩ ũkaheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ. Amen. Na rĩrĩa hakwa personally ndamenyire atĩ nĩ ndĩrathĩnio nĩ rĩtwa, andũ arĩa othe metatĩtio na niĩ nĩ ndeciririe na ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũcenjia rĩtwa. Na to gũcenjia ũguo kacarĩ, no nginya ũcarie mũthĩnjĩri Ngai wĩrutĩre igongona, wĩ disconnect na rĩtwa rĩrĩa. And I want to say this, rĩmwe ahunjia nĩ tũhĩngĩcaga andũ, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ mwana mataraiguana na nyina, wanjie kũmwĩra nĩ ngũgũtigithũkania ta ũrĩa thigiro ũtigithũkanagio rangara wa umbilical cord na kĩ, according to Ezekiel. 16. That is wrong. Ndũngĩtigithũkania mwana na nyina kana na ithe. That is wrong. That is unbiblical. To thakame yao ĩrĩ o Ĩrĩ o hau ĩna hau. mwana ũyũ. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmanyitithania, you bring reconciliation. Ũtungata ũrĩa tũhetwo 2 Corinthians 5:18 nĩ wa gũcokanĩrĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. And the worst thing that can happen to you nĩ kũtunywo mamu wanyu kana baba wanyu. Alright? Koguo wagĩrĩirwo kwarĩria mũndũ ũcio manyitane. No rĩu twaria ũhoro wa rĩtwa rĩ, tondũ rĩtwa nĩ kũheo waheirwo. Na waheirwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ na ũguũrio. Waheirwo wĩ ũtoĩ. Second, no njuge ndũngĩcenjia rĩtwa ũguo atĩ tondũ rĩu gwĩ kũndũ wahikĩte no umakuo na marakara. Weciria rĩu atĩ ona ndũkwenda gwĩtanio na andũ acio. Koguo rĩu ũraciarĩte Ngũgĩ. Ũkauga na Ngũgĩ kaingĩ me mbara. Ngũgĩ ũngĩcemania na Ngũgĩ, Ngũgĩ kaingĩ me mbara, nĩ rika rĩa mbara. Kamau marĩ warrior, marĩ arũi mbara. You see that? Na no rĩtwa still on mwena ũrĩa ũngĩ rĩtarĩ purpose. Ũngĩhikio nĩ Kamau nĩ wora. Rĩu hatirĩ gĩtũmi, you know? Mũirũ rĩ nĩ mũrimũ warĩ kuo, you know? Nĩ mũrimũ. Wa Mũngai. Mũrimũ wĩ kuo na Mũngai no mũrimũ. Koguo mũndũ andũ nĩ metanagio na iũndũ iria ciĩkuo imera nĩcio gũkinyagĩra season. Na rĩu we gũtũra na kĩrĩtwa ũtoĩ kiugaga atĩa nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũkũnindi gũcaria kĩrĩra. Isaia 51 ĩrauga tuĩria kũrĩa wenjetwo. Kware. Kware ĩrĩa wenjetwo, tondũ wamenya foundation ĩyo, ti ũcoke ningĩ rĩu ũtũre ũcakayaga ũtũre hau. Nĩ ũthiĩ Isaia 52 uge atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩyohora mĩnyororo, because nĩ ũĩ kwĩyohora. Koguo rĩngĩ ona mũhunjia ndakona mbara, arokuoya agakũbatithia, agakũhe rĩtwa na agakũhe rĩa kũũmĩrĩria, no hatirĩ ũndũ mũnene wekĩka, tondũ no rĩtwa rĩu rĩagĩa. We wĩ mũirĩtu mwahĩtania na mũthuri waku wora, wacoka kwanyu weciria atĩ nĩ ũgũcenjia ciana icio marĩtwa, uge rĩu araciarĩte Ngũgĩ, baba wanyu ndetagwo Ngũgĩ, etagwo kũ? Etagwo Thiong'o, ũtue mwana ũcio Thiong'o kana Kairianja, marĩtwa ta macio. Nganyua njuice. Kairianja o rĩrĩa ũrĩmũhe, rĩu ĩyo nĩ mbara. Na nĩkĩo ona mwana wa kahĩĩ ndagĩrĩirwo gwĩtanio na nyina, nĩ mũtino mũnene mũno. Ngwĩciria ndanakwĩra ũguo. Rĩrĩa ũgũtua mwana wa kahĩĩ ũgetania na nyina, he kĩndũ wamũtunya, wamũtunya indo ithatũ, tondũ rĩtwa rĩkuĩte maũndũ matatũ, nĩ rĩkuĩte identity, nĩ rĩkuĩte cover, nĩ rĩkuĩte progeneration. Rũciaro rumaga kwĩ rĩtwa rĩu. Oho. Nĩwona? Rĩtwa rĩkuĩte cover. Yes. Rĩgakua identity. Identity. Na rĩgakua pre Progeneration. Progeneration. Rũciaro. Progeneration. Those are very important kiria to mark. Ĩni. Rĩtwa rĩkuĩte identity. Rĩgakua Yes. Rĩgakua uga identity, cover, cover na pro cover nĩ kĩhumbĩri, progeneration. Progeneration. Rũciaro Rũciaro. rũngĩ, rũciaro rũtiumaga kũrĩ atumia. Wow. Atumia nĩ atuga kwene. No rĩu Kate, kwĩna ũremi mũnene mũno, tondũ nĩ ũrona ona matukũ marĩa tũrĩ rĩ, atumia aingĩ nĩo matuĩkĩte ahunjia, no matirĩ na cover at all at all. Ti kuga ndũngĩhunjia, tondũ ona he hĩndĩ ndigiri yarathire, na ti kuga atĩ ndigiri nĩyo Ngai no amĩamũre amĩkĩre amĩtue bishop. Ĩkĩre kara. Korwo nĩ ũmũthĩ ndigiri ĩrahunjia ĩkĩrĩ nyamũre, ĩkĩrwo kara na ĩtwo Bishop Donkey Zedekia. Ona no rĩu Ngai arorire at that time. Apostle Ngunda. Apostle Ngunda arorire at that time akiona nĩyo njĩhokeku. No we ngĩratha Balamu ndarona, you see, ona gũkĩrĩ hĩndĩ Ngai ahũthĩrĩte nyamũ ĩgwĩtwo ihuru. Tũrathiĩ crusade ya Pastor Ngunda. Ngunda nĩwe arathiĩ gũtũhunjĩria. Na nĩ ũĩ nyamũ rĩ, nyamũ ĩngĩtũrĩinwo no ĩke na ũgacĩru gũkĩra andũ. Ndikwĩraga he nũgũ yabundithirio kũhunjia, ĩkahunjia gũkĩra mũhunjia. Yabundithio kũina rwĩmbo kwanza hĩndĩ ĩrĩa ĩnyuĩte bangi, mũrũgire, ĩgĩkaga somersault. Nũgũ ĩgĩtua kũina, ũtangĩkĩmĩruta kĩharo. Yarutaga bangi kũ? Nũgũ ĩkĩnyuaga na gũkũ inyua ikagũrũka mũno, ĩkahũra mũnduru, ĩka somersault. Gũtirĩ ndaci. Na no kũhunjia. Nĩ ndaci ĩrĩkũ nũgũ ĩtangĩina? Yoe mũtwe igũrũ, yoe mũting'o igũrũ. Rĩu yerwo ĩgeithania, ĩkageithania na ũgacĩru mũno, tondũ nĩ nũgũ. Mũthenya ũmwe rĩ, mũhunjia akĩra nũgũ, nĩ ũmũthĩ nĩwe ũrahunjĩria andũ, na ũcoke ũmageithie no mainĩre. Nũgũ ĩkiuga nĩ sawa. Mathiĩ kanitha, nũgũ ĩgĩikara harĩa mbere. Mũhunjia arĩkia maũndũ marĩa akiuga, ũmũthĩ tũrahunjĩrio nĩ nũgũ. Ũka, nũgũ ĩkĩrega. Ũka nũgũ ĩno. Ĩkĩrwo ũka ũtũinĩre, ĩkĩrega. Ũka ũrute ũira, ĩkĩrega. Igeithania, ĩkĩrega. Mainũka rĩ, mũhunjia akĩũria nũgũ, nĩkĩ gĩtũmire ũnjonorithie na maũndũ maya nĩ ũĩ? Nũgũ yerire mũhunjia no nginya ũnyanĩrĩre ũnjĩte nũgũ mbere ya andũ. O ta angĩnjĩtire mũrũ wa ithe witũ ona kaba ũrĩkie na nũgũ. No nĩ nũgũ nĩ nũgũ. Brother nũgũ. Nĩ nũgũ nĩ nũgũ. Rĩu rĩ, that is on a lighter note. Rĩtwa nginya rĩa kũndũ nĩ rĩ affectaga kũndũ. Ta ũguo kũndũ na gũkũ Nyĩrĩ gwĩtagwo wĩyũmĩrĩrie. Andũ a kũu No njikaca-inĩ. Na no njikace na handũ hetagwo njikace nĩ kwĩyũmĩrĩria. Gwĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo na haha wĩteithie. Andũ a hau matiteithanagia. By the way, Ũngĩgathirĩrwo nĩ maguta hau ndũkanecirie ũnengere mũndũ kabũyũ. No kumĩria kaumĩria. Nako. Naikuru nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai na nĩ kuga ngoma ciaka upepo wa kisulisuli. Battlefield ya kanitha kana ya kĩroho nĩ Naikuru. Mũndũ wothe ũtestĩte maĩ ma Naikuru, waters in Nakuru, ũgakũrĩra Naikuru. Reke wonaga ahunjia aingĩ arĩa maumĩte Naikuru matirĩ ũkora ũrĩa ahunjia gũkũ Nairobi makoragwo naguo. Nĩ andũ makoretwo marutĩtwo gwĩtigĩra Ngai tondũ nĩ ũhĩtũkĩire maũndũ, ũkaface maũndũ. And I salute ahunjia othe matũrainĩirwo. Ngwĩciria nĩkuo twagĩrĩirwo kũhingũra Bible school Naikuru. It is a battlefield spiritually. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ĩriganĩtie na Menengai. Njiguaga Menengai kwĩ ngoma itwarithagia pikipiki. I don't know. Ikĩgamba ciĩtana. He rĩtwa ta rĩu Limuru nĩ kuga mai ma ndigiri nĩ rĩtwa rĩa gĩkĩmathai. Naikuru no rĩtwa, I mean Nairobi no rĩtwa rĩa kĩmathai, a city of sweet water. But Kate, very surprising, Mathai nĩ manĩnĩmĩte mataũni maingĩ mũno but they don't own those places. Gilgil, Naivasha, Oljororok, Kajiado, all those. Nĩ kwa kũmenya. Kwa kũmenya. Nĩ ndĩkũruta ũhoro ũcio nĩ kuga atĩa. You can become a vagabond yet you have the power. Nĩ wacemania na kamũkũrinũ kena kĩremba gĩtheru gakĩiya matunda kwene. Nĩ kamũkũrinũ kahĩĩ. Gatiramenya bata wa kĩremba nĩ kĩ. That's the dangerous ya gũkorwo wĩna hinya wa Ngai na ndũramenya hinya ũcio ũragũteithia na kĩ. And rĩtwa Kakamega, rĩtagwo Kachamega nĩ kuga mũkuru wa cimba. Mbara ya Kalenjin na Mbaruya, cimba icio harĩa ciaigirwo hetagwo Kachamega. So it's the valley of death. O kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ rĩtwa. Ona na gũkũ Nyĩrĩ gũkĩrĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa ngoma. Ĩĩ kĩa ngoma na kĩa No makĩũhĩga nini makĩongerera kĩa Ngai. Ĩĩ nĩko one. Na kwĩ ngoma ciĩ kũu. No rĩu no igua kĩa Ngai ndũramenya nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo. Cia mbara. Ĩĩ nĩ cia mbara. Nĩ ona harĩ cukuru ndaderivire na hau yetagwo kĩa ngoma secondary school. Spirit cia ndũrũbũ. Ndũrũbũ tondũ nĩcio ciakoragwo kũu ikĩrua. Rĩu ciumĩri icio nĩ ciaikagia maroho macio. Koguo those are spirit. Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ithiakua. Nĩ gatũra getagwo Ithiakua. Mwena ũyũ ũngĩ gwĩtagwo Ithakahuno. Nĩ kũhundinagia. Ithiakua. Ithiakua. Nĩ ga stage ke hau. Harĩa gĩa kanja ũrũge hau rũgongo rĩ. Na wathiĩ ho ũkaiguaga andũ aingĩ arĩa maikaraga nĩ macingo matha. Ithe agĩkuire. Ndikane ndĩraria ũndũ. Because a name carries identity. Demons have names and they are geographically located. Koguo nginya kũrĩa ũikaraga rĩ, that name can affect your life. It can affect itũra rĩu. Nĩkĩo gwĩ territorial demons. Yes, na nĩkĩo mũndũ ohĩga onokorwo nĩ kũu ũrĩ na ndũhota gũcenjia rĩtwa rĩu. Ũgathama. Ũgathama, na waremwo nĩ gũthama rĩ, you assign that name to something else. Rĩu rĩ, ũhoro wa gũcenjia rĩtwa nĩ a bit deeper, tondũ ti ũndũ wa gwĩkwo ũguo atĩ ũrindwo maĩ-inĩ. It involve raising a sacrifice for you. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndacenjirie rĩtwa immediately I finished college, I didn't know hena thĩna gũcenjia rĩtwa rĩakwa na nĩ rĩakwa. Ndakorire cousin ciakwa nĩ ciarakara na ikĩanjia kuga mũrage wa Nduta nĩ aragũrũkire rĩu areĩta mũrĩo. I didn't know atĩ mũndũ no atranslate rĩtwa Shama auge nĩ mũrĩo. Nĩ no mbara. Wow. Yes. Mũndũ akiuga ũguo na ti mũndũ thimbo nĩ mũndũ graduate. Ĩĩ mũrage wa Nduta nĩ agũrũkire aga wĩra. Areĩta mũrĩo. Na ngĩanjia kũigua tũmaũndũ bani bani ũguo. You know, dealing with people. Thimbo cia. Waga wĩra nĩguo agũrũka. Ĩĩ, mũrĩo. Mũrĩo. You know, you find it very bad. But Shama is not, ti ũguo rĩu marenda kuga. Rĩu ũcio ndũĩ nĩ ũpus na ũrimũ. Nĩ rĩtwa rĩmwe marĩtwa-inĩ ma Jehova. And the beauty of being stupid is that you don't know you are stupid. I know. Rĩu to marĩtwa macio ona Daudi rĩ, mũrũ wa nyina ũmwe rĩ agĩtagwo Shama. Nguonie nĩ ha? Samueli 17. Koguo rĩ, na rĩtwa rĩrĩ wakũria warĩongerera ũrĩte ũrĩkĩre Ũrĩkĩre Jehova, rĩcenjagia meaning. Automatically. Automatic. It become now Jehovah who is Na, na there. nĩkĩo kuona rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩkĩerevĩtwo igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Why was it the name of Jesus? Na nĩ kwarĩ Jesu ciarĩ kũ cietagwo Jesu Exactly. Justo. You see that? Ah, ngwendaga nguonie harĩa cama rĩrĩ. Ũgũthoma na Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ? Nĩ ngũthoma na kĩrĩa ũkwenda Gĩthũngũ thome ta nakĩo. Na in thoma. fact Ĩ, hau. Bibilia itũ ĩ ngari-inĩ. Ĩĩ, thoma hau. Aha, ah, aha. Thome kũ? 13. 13, eh? Ĩĩ, Samuel wa mbere That is First Samuel 17. chapter 17 verse number 13. The Bible says, tũrathoma Samueli wa mbere 17 13. The Bible says, the three eldest sons of Jesse had followed Saul to the battle, and the names of his three sons who went to the battle were Eliab, the firstborn, and the next to him Abinadab, and the third Shammah. Yes. Rĩu nĩ wanyita ũhoro ũcio? Koguo rĩ, na Shama nĩ kuga nĩ one of the 10 heroes of David. Na still nĩ ciana cia Jesse wa gatatũ etagwo Shama. And kũrĩ marĩtwa mangĩ ona Bible-inĩ ta Peter etagwo Petro. Petro nĩ kuga ithanjĩ. Rock. Ithanjĩ. Petro means ithanjĩ. Who was the rock? Nĩ Peter. Oh. Rĩu Petro nĩwe wetagwo Petro, acenjio agĩtwo Peter, meaning the rock. Na by the way rĩ, Jesu Kristo ona agĩthiĩ na arutwo ake rĩ, one thing I realize is that acenjirie marĩtwa mao. Eri. Nĩ tiguo? Onginya ndũngĩatwanĩire na Ngai kana Ngai akwende gũgũtwara the next level wĩna rĩtwa rĩrĩa to rĩtiarĩ ngoga. Even to date. Even to date. Saũlũ arĩ mũragani, agĩcenjio agĩtwo Paul. There is power in the name and the destiny yaku no ĩcontrol na rĩtwa, but I don't want to, ndikwenda kwenderia andũ guoya ti ũgeciragia rĩtwa rĩaku kũringana na ũguo ndataũra atĩ ũguo nĩguo ĩhana, but there's some truth in that. Kĩrĩa mũndũ ekaga rĩu nĩ kũmenya rĩtwa rĩrĩ na ũkaregana na, because once you know rĩtwa no rĩkũhinge. Ta rĩu ũngĩrora pattern fulani, ũkonaga andũ arĩa othe metagwo Nyambura kwanyu gũtirĩ ũhikaga gaikara na mũthuri na kana agatunywo, nĩ harĩ ka history ga gũtunywo. Ta rĩu kũrĩ mũthuri wĩrĩga kũnjĩra mũndũ ũrĩa matuĩtwo guka wao, othe acio metĩtwo guka wao rĩtwa rĩu rĩothe gũtirĩ gũikara na mũthuri, take ahikĩtie atumia atano makĩũraga, rĩu nĩguo aracokire kũmenya na thĩna. Nĩkĩo kĩũria rĩu kĩrĩa ngũkũragia ũcio Na mũtumia aranjũria. andigi akĩmenya atĩrĩrĩ, guka wao rĩ, mũtumia ũrĩa ahikirie rĩ, arehagĩra baba wao. Rĩu mũirĩtu arora akĩona baba wao nĩ mũkũrũ akĩhikĩra ũrĩkũ. Oi. Akĩrakara. Ithe. Ithe rĩu arakara, rĩu kĩrĩa gĩothe gĩgaciarwo nĩ ũtigia gwĩteithia, tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ kũgeka roho ũcio wa kũgeka, na mũndũ agekagwo nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku. Wona rĩu na ũngĩmenya mũndũ nĩ wagĩta kĩũru, mũndũ ũcio endaga gũikarwo kũraihu na ũkamwĩthema, to kũrĩ andũ me tũnua tũru. Nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũngĩona ng'ombe yaku, nĩkĩo tũhumbagĩra nda twahũna, one ng'ombe yaku nĩ ĩraruta iria, ĩhiũkie o kũmĩrora ũguo tu agwete rĩtwa. Nona kũrĩ mũndũ ũngĩkuona wĩna ihu ageke Ũhune. Miscarriage. They are those kind of people. Okay, he rĩtwa ndĩrenda kũ avoid ĩ, no nĩ rĩroka, metagwo ethaga. Ethaga matonga nginya na ũtukũ, ndũĩ nĩ egũthiĩ acemanie na mũrogi aiye indo icio kana aiye mũrogi. Aiye indo cia Yona kana akĩiya mũrogi na no athiĩ Aiye indo na no acemanie na mũici ũkumĩte kũiya mũiye. Mathongaga na ũtukũ, etagwo athaga. Gwatuĩkaga mathethaga nginya mbura ĩgĩũka, ĩgĩũka ũguo makamĩrũgamia. Yage kura. Yethaga ĩĩ, na igĩ ũigua mũgĩkũyũ kaĩ we wĩ mwĩthaga nethaga tũtigũranaga nao, nanyita. Matirĩ andũ mahikanagia nao. Ĩĩ, rĩu acio nĩ ka tribe, nĩ kaũndũ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ ĩ, andũ metũ maũndũ tũu, na ona kabira ici ingĩ gũtiaga maũndũ macio. Ta rĩu Baruya rĩ, Baruya ndũĩ andũ meciria nĩ Baruya, nĩ kũrĩ maragũri. Maragũri aka maragũri nĩo marũaga na kaingĩ makoragwo marĩ araihu, ahũraga mũndũ mbara njega biũ. Agũthambia wega. Wega. Mbuguthu nacio nĩ ngima kũrĩa biũ, nĩ arĩi haha ndũngĩhũnia, marĩaga ta na mĩtego nda. Nĩ spirit. Ona ikamba ndũĩ to ikamba, waigua mũikamba agĩkwĩra kũrĩa umĩte na agakena mũno, ndoka Kitui County, ũkamenya cash crop ya kũu nĩ kĩ. Auga umĩte Kangundo ũkamenyaga nĩ waku. Rĩu nake Mũgĩkũyũ waigua agĩ specify niĩ nyumĩte Mũrang'a ndigi magũrũ ũkamenyaga nĩkĩ. Na nĩ atĩa arauga nyumĩte Nyĩrĩ Rware. Kũu nĩkuo okorwo nĩ mũtumia wĩna kuruhanĩte na matũra macio marengaga transformer. Rĩu ti kũgũra kũrenga transformer. Makamĩiga. Waigua umĩte Kiambu na ti mũkũre wega professional auctioneers because Kiambu nĩ handũ andũ maugithagio mbu. Professional auctioneers. Ĩĩ ũngĩikia mũndũ Kiambu. kuma Kiambu na ndatahĩtwo ndũĩ Mathĩaga waya. macũnĩtwo maitho nĩ nyau. Ĩ Ĩyo tũtikagerera ndaiguire raini. mathĩaga waya. Rĩu ũcio nĩ ũragani na Waya agagũthira mũndũ. Ĩĩ, matiga nĩ rĩrĩ nĩ kũnũha rĩu kũu nĩ kũnũha no ti othe no ũmũthĩ ngwĩciria ũngĩenda mũtumia mwega no ũthire Nyandarua. One Nyandarua ma reke ngwĩre. Nĩ rĩrĩ nĩ wĩra wĩra nĩ ũtuaga andũ mbica idle mind is a devil's workshop. Nyandarua nĩ kwega gwitũ gwĩ sawa. We wĩ wa Nyandarua? Ĩĩ niĩ ndĩ wa Wega nĩ mũno, Nyandarua wega ma nĩ wife mũno. material Ĩĩ. na Thengiũ Ngai twaririkanwo. O rũkarago. Nyandarua mũgũkirĩte o ũguo mwaririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, Na Mũndũ Nyandarua- ũrenda mũtumia arute Nyandarua nĩ kwega Nyandarua. ona kairĩtu ndaiguire gakĩina ũhoro o waru tu na karamĩkĩrĩtwo. Ĩĩ, Nĩ ũronire kairĩtu kau Nyandarua? na karati. Na ũguo tu hatirĩ ũrũngĩ karainire. Eh, Nĩ irio no rĩu tũtikoragwo atĩ tũrĩ ahũtu. Ĩĩ. Nyandarua kĩrĩa gũtarĩ nĩ no bara. Oh, Ĩĩ, ĩĩ. no maũndũ maya mangĩ mekuo. Na gũkĩrĩ gavana. Gũtirĩ. Ĩĩ, No bara no ngũrwo- cio nĩ kũrĩ thĩna wa bara. No ngo ũretwo badilisha ahota Ahota gũkĩbadilisha. gũcenjia. No gũtitũire bara tũiga Ĩĩ, gĩkũ nĩ kũru njiguaga mũkua mathandũkũ na ng'ong'o. na ng'unda Nĩguo kumaga andũ a bata. ta maka. Nginya we umĩte kũu? Eh, of course. Nĩ kwega. Eh, Nyandarua gũtirĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ, nĩkuo kĩnangobu. Ona rĩu mĩena ĩyo yothe rĩ, Nyandarua waigua nĩ Nyandarua rĩ, etha o mũtumia kuo ndũngĩaga mũtumia mwega, mũtumia wĩkindĩrĩte agekinya wega Nyandarua. Ĩĩ. Nyandarua tuco tuothe twa Nyandarua Rĩu we- we- thiĩte we wĩ Njabini, 100% Karaũ. Nyandarua, wĩ 100% Nyandarua. Ndwĩkĩte cross breeding. Ĩhĩ. Eh. Nĩ Karaũ rĩu. Nĩwona ta rĩu ta rĩu matũra ũguo ma Karaũ ũguo hau rĩ, ah, you are blessed. Karaũ hau Pasenga ũguo gũcoka ũguo. Nderirwo atĩ nĩ mũndũ ũmwe ndũkanorie mũndũ njĩra mũndũ ũtarĩ wauma kwao ya kũhĩngĩca tũmĩte kwao ndũngĩmũhoya kĩrĩra gĩa kũrĩa ũrathiĩ na rĩrĩa ũkũhĩngĩca. Ĩhĩ nũĩ no wega gũkĩhũrĩra ndebe Nyandarua andũ atumia a Nyandarua mũtithũkĩtie mbica Ngai arokumio na aromũrathima. Ĩĩ nĩ ndiguĩte no rĩu harĩ ũndũ ũmwe njũĩ arũme a kũu matiũĩ gwĩtana atonyaga ngĩti-inĩ akauga ĩ nĩ gwĩtĩka metĩkaga kau nĩ gathĩna gekuo serious ndũĩ ũguo arũme a Nyandarua matiĩtanaga nĩo metĩkaga Atĩ me ngĩti-inĩ ndũrĩ wamenya ũguo tanjia gũtuĩria rĩu kau nĩ gathĩna ndonire gatiaririmu no metana ĩ ĩ nginya ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kwĩna andũ na ti ũmwe Eh, ona ndongagĩrĩra ĩ Eh, Nyandarua arũme nĩguo mekaga tigana ithuĩ anyway no rĩu kaba Nyandarua na Ikuru rĩ arũme nĩ acokereri na nĩ tũrerĩria ũhoro wa matũra ota kũmwĩra atĩ Kibaki no arĩ president akwĩre president agĩkorwo Kibaki Kenya atĩ Kibaki president arĩ ũ Kibaki atĩ gũkorwo gũcokerera wauthe bata kũrĩrĩria ĩĩ ũkũrĩrĩria ĩ no rĩu acio ona nĩ egega na haha ndia nĩho kwĩhĩrwo thimbo biũ ũthimbo biũ ũthimbo biũ so ndĩretha maũndũ ma Mekaga nĩgetha atĩa ndia? makamenya kwĩ territorial ndia ndia Nĩ ndoro gũgũtindĩkithia ndoro ndia ithĩ ĩĩ gũcokerithĩria ũguo Ĩĩ, so ti kwenda kũmaingĩra mũno but every region affect upbringing of people. Ndũngĩingĩra athuri a gwitũ na marĩtwa mao. Ĩĩ. Arĩ muru makoragwo mahana atĩa? Ah, Limuru ndũĩ nĩ gũka. Nĩ gũka nĩ oki. Gũtirĩ mũndũ wa Limuru. Ti a kũu. Aca ti a kũu. Ta rĩu ona Limuru ingĩgũikũrũkia Gaciĩ rĩ, Gaciĩ ndũĩ ti kũndũ nĩ mũndũ. Aumĩte Mũrang'a. Gaciĩ agĩciara Ndenderũ na agĩciara Kĩhara. Rĩu mbarĩ ĩno ya Kĩhara nĩyo yarĩ guoko kũraihu. Tama kana nĩkuo ndĩrahikĩte kwa mbarĩ ya Kĩhara. Rĩu wĩ nja we. Gaciĩ orĩire thĩna na gũkũ. Kũrwarĩtwo makaga kũhona. Eh, nĩwona kũu ũragweta gũgwĩtwo Limuru? Kwĩ itũra rĩtagwo Ngeca. Ngeca ti kũndũ, nĩ mũndũ mũikamba etagwo Na Ngeca. Kwĩ heho. Etagwo Ngeca. Oh. Ĩĩ, Ngeca agĩciara Kĩronye, rĩu nĩ history nona. Rĩgaciara rĩtwa rĩa Rĩgaciara itũra. Rĩtwa. Ta rĩu na rĩtwa Mwathi, Mwathi ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, nĩ rĩtwa rĩa ndũrũbũ. Oh. Nĩ kuga mũrĩithi, nĩ ũndũ ũmwe na mũrĩithi. Nĩ ũkora matũra macio metagwo Ngeca, nĩ ũkora mũndũ wĩtagwo Kĩronye. Kĩronye ti Mũgĩkũyũ, nĩ Mũikamba. Nĩwona rĩu nĩ wega kũmenya history ya kũndũ gwetagwo ũguo nĩkĩ. Na ngwĩciria mũtungatĩri rĩ, by the way, you have a point. Wangigĩ nĩ O ũrĩa he mũthuri kũhana wetagwo rĩ, Ngigĩ, eh. Na marĩtwa mau ũrĩa matariĩ na kũrĩa maumĩte rĩ, nĩ ũgũkora territorial demons cia kũu rĩ, nĩ cia kũrĩa maumĩte. Right? Ĩni. Nĩ cia kũrĩa mau, ongorwo katũra kau maumĩte Mũrang'a, nĩ ũgũkora ndaimono cia Mũrang'a tũmwe twacio tũrĩ oha. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha rĩ, na ndiũĩ kana nĩ ngwenda ũtuĩrie rĩ, Naivasha nĩyo taũni ĩrĩa ũthiaga street ũgakora chemist nyingĩ gũkĩra nduka ibuatanĩte. That tells you Biacara ya chemist nĩ ĩ igũrũ thrivaga. Mũno na ciothe nĩ well stocked chemist. That tells you environment ya kũu rĩ, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ, so nĩ ũkwenda gũthiĩ ũgĩka ũgeka ithuĩ ahunjia tũgĩthiĩ kũhingũra kanitha kũndũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping. Spiritual mapping. Mapping. Ũkamba kũmenya gũkũ wathiĩ kũhingũra nĩ territorial demon ĩrĩkũ ũkũrũa nacio. Gwĩ kũndũ ũngĩtũma mũhunjia akahunjia imwanũre, gwĩ kũndũ ũgũtũma Ui, na mwanake hunyũke biũ. Na hunyũke biũ. So there are people that are in the wrong territory, na ikĩo Jesu augaga itũra rĩa kũrega, thiĩ itũra rĩngĩ. Ndwĩrĩkia kũgomania matũra macio Jesu atekĩte atĩa? By the way, atacokete. Ĩyo nĩ mĩario ya Jesu Kristo nĩwe waugire He ũguo. Ndaimono ũtangĩpambana nacio tondũ cikũu cina legal ground, they are there legally. Nona rĩu ũrathiĩ kũhoera mũndũ na mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake ũrĩetagwo ũtambe kũrivoku na wĩtĩkĩre we a dispute, aregane na rĩtwa rĩu, because I say what you have not disputed, you are in agreement with it. Hey, rĩu wathiĩ kũhoera mũndũ etagwo Mũgo, ũmũhoere atĩ abarikiwe na no igua Mũgo nĩkĩ? Wathiĩ kũhoera mũndũ aretwo Mũragũri wa Mbũgũ, wathiĩ kũmaigĩrĩra rĩtwa ũma separate na kĩ? Not unless nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kũnjĩra mũndũ araugire etwo Caitani, ti ũrenda gũ sanctify rĩtwa Caitani. How? It's impossible. It is impossible. Ũrĩkaga ũrĩa Caitani ekaga. Yes, rĩu koguo rĩ, no nginya mũndũ ũyũ ambe etĩkĩre, and what you have not overcome, you have no authority over. I know. You have no authority over. Koguo rĩ, purpose ya kũrutana kĩrumi through the name, it is very powerful and very seasoned. E mũndũ wĩtagwo Nyamũ, na ũngĩtuĩria mũndũ ũcio wĩtagwo Nyamũ, etũtabia ta twa nyamũ. Ĩ nĩ arĩcokaga gĩthaka mahinda marĩa metĩkĩra. So these are names that you need to dispute na ũrege. Ta rĩu niĩ Mũrage ndatigire kĩbandĩ-inĩ nĩ ũndũ wa formality. Kenya nĩ ũkĩũĩ maũndũ maya, gũcenjania rĩtwa, affidavit na maũndũ maya mangĩ mothe, so all those And you technicality, see, ndenda wone rĩrĩ, nginya Kenya kana nginya thĩinĩ wa marĩtwa maku marĩa, how powerful a name is, how powerful it is, tondũ nginya rĩtwa rĩaku kũrĩcenjia kĩbandĩ-inĩ gĩaku, it is not easy. It's not easy, it's not easy. You'll go through a process gũcenjia rĩtwa rĩaku. Na rĩtwa nĩ thĩna, rĩtwa no rĩgũtwarĩrie thĩna, so you need, that's why you need to look for somebody with a higher authority ahote gũkaba rĩtwa rĩu na akwacainĩre rĩtwa. Ta rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ndarutĩire igongona ngĩcenjia rĩtwa anjĩrire, "Your name will become a household name." Today it has become. I know. I have no struggle now. If I would go somewhere like America, I would say I'm in Texas. Ndingĩhunjĩria mĩtĩ. If I go Sudan, if I go kũrĩa guothe ingĩthiĩ, the name is a household name. But Mũrage nĩ rĩtwa rĩa kũnjũraga. Naturally rĩna covenant na gĩkuũ. You realize tũmaũndũ tũingĩ nĩ twa gũkua. Be it marriage. Ta rĩu immediately mũndũ ũrĩa tũtuĩtwo guka arĩ na atumia igana atatũ na gũtirĩ mũtumia atũrire nake. Akuire ũtũũro-inĩ wake eika, othe mamwehereire. So nĩ roho wa gũtunywo. Na ndabuata ka history ngakora nginya mũgũnda ndandĩkĩtwo, mũgũnda nĩ ti wa kũgaya, such that even family rĩu ya Mũrage ũgakoraga mena story nditũ tondũ marathita gĩkuũ kĩao kĩa guka wao, no guka wao rĩ, ndarĩ taitũ-inĩ. It's a big history. Koguo tiwe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo, gĩkuũ gĩake tikĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthita. No, nĩ kĩa mũndũ ũngĩ. Oh my God. Rĩu koguo kĩrĩa menakĩo nĩ rĩera. Rĩu ũgakoraga ka history kau ũngĩbuata rĩ, Ka rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũtuĩtwo rĩtwa rĩ, ta rĩu kwĩ mũndũ wĩtagwo wa Mũthithi. History ya mũtumia wĩtagwo wa Mũthithi rĩ, atwarĩtwo ta mbũri thoko ya Mũthithi kwendio enũi. Rĩu gathuri karĩa gokire gakĩhota kũmũgũra, gakĩmũinũkia, gakĩmũtua mũkwa mũka. Arĩa othe metagwo wa Mũthithi, mwana ũcio oraga na magũrũ ta mbũri. What? Kũu nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa history family-inĩ, ũgakoraga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa atuirwo, na rĩtwa nĩ mbũkio, no akoya magũrũ nore na mũtikamuona. Nona rĩrĩa mwana araciarwo kũngĩgĩa na dispute, nyina nĩ aciara mwana, ithe nĩ oka nĩ arega mwana ũcio, rĩtwa rĩgĩe thĩna, tũkũmũtua rĩtwa rĩrĩkũ? Mwana ũcio no atũre na thĩna mũingĩ mũno. Nginya wa rejection. Ũrĩa wagĩrĩirwo gũtuo rĩtwa, na no ũkore history, and this is very powerful, ũgakoraga family ĩyo ĩna airĩtu, ĩna anake, no he mũndũ particularly ta mamu wao magararaga, matimũciaraga, na atua gũciarwo mwana ũcio agakua to he kaũndũ. Oh God. Ĩno nĩ ũndũ wĩ goro mũno, ta rĩu niĩ atĩ gũkorwo ndaciarire mami is that powerful. Na nĩ ũrĩũka ũtũhe history gaku na mamu wanyu. Nĩ ndĩkũhe. I would love to hear that. Nĩ ndĩkũhe. Nĩ gathaka na no gateithie mũndũ. Rĩu koguo handũ hau ndĩraria ũguo nĩ tondũ kũrĩ ciana ciaciarwo, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtua mwana ũcio atua mwana ũcio, for example, wena nda na wagĩrĩirwo gũciara mamu wanyu, na tondũ hena kanyita karũthũro keho wage gũtua mamu wanyu, iyo nĩ ndirũ straight away. Mwana ũcio atũraga na mbara, kana mamu wanyu agakorwo apũranũzĩte na kanua akauga ona waciara ndũkanandue, ũcoke ũmũtue. Ĩĩ, nĩ kũrĩ maciaraga ũguo na ciana igatũra ikuaga tondũ mwana ũcio aga gũkua agatũra na thĩna akũgiaga. The power in the name. The power in the name. You see this? Mũndũ ũgwĩtwo Jabez, nyina aramũciarĩte na ruo rũingĩ mũno. Kwa Jabez means pain. It mean pain. Until ararealize. Ikabodi nĩ kuga riri wa Ngai nĩ weherera. Nĩ wa kweherera. Nĩ wa kweherera. Ona Naomi arauma kũrĩa umĩte nĩ ruo rũrĩa atĩ twakauma, mũtikanjĩte Naomi, njĩtai Mara ndĩmũrũrĩre. Andũ nĩ meheaga marĩtwa ma thĩna. Oh God. And to Gĩkũyũ, even other tribe, they have names that represent something that is not godly, that is not good. Ĩĩ, rĩu kũrĩ kũrĩ andũ metanagio na nduma, makoretagwo Mũtukũ, Nyiva, mũndũ mũnyinyi wa kũnyiha, Chalo, Mũrũri, nĩ ũndũ mwena mwangangi. Nĩ ta wa njĩra kĩguna njia. You never settle. You see that? Until you realize. Yes. Nĩgetha wĩkũre. Nĩ twaririe. Wow. Nĩ twaririe. Kĩrumi. Kĩrumi kĩa rĩtwa. Kĩa rĩtwa. And, what do we do with those names now? What we do is that once you do soul searching, ukamenya rĩtwa rĩaku, raini ĩrĩa ĩragũtwara, you look for a anointed man of God. Ũcenjie rĩtwa rĩu. It is very, very important. And of late nĩ ngoretwo ngĩona andũ magĩka maũndũ kaciarĩ, ũgakora mũndũ araciara mwana aketa mwana Gift. Gĩakora kwĩ ciana nyingĩ mũno iretwo Talent, iretwo Blessing. We ũgeciria nĩ Ngai wĩka ũguo, andũ acio nĩ mbu maugithĩtio. You see that? Nĩ marĩtwa. Ĩni. Ona Juthubu arauga niĩ thĩna ũrĩa nyonete gwitũ ndi aciara mwana akamwĩta Manase. Ĩni. Akaregana na rĩtwa rĩa genealogy yao yothe. Akamũhe rĩtwa rĩngĩ. Ĩni. If you didn't know Ngai akũguũrĩria. Kũrĩ mareta ciana Heaven. Yes. Ũgakora mwana ũcio nginya maũndũ marĩa ara attract nĩ Heaven. Kwa Baruya nĩ interesting, ona nĩ metaga ciana Thigira, Paraseta. Kama mwana ũcio aciarwo agetwo Thigira, Paraseta, me marĩtwa kũu. Ta rĩu maũndũ maya mothe marekĩka gũkĩrĩ ciana iretwo Covid. Ĩĩ, ona ta rĩu hĩndĩ ya Obama na Michelle, there are a lot of people Etwo Covid. metire ciana ciao Ĩĩ, social distant. Mask. Curfew, road block, Wafula. Curfew nĩ kesa. Curfew wa njala. Social distant. Ona ũngĩragĩtwo mask. Mask. Rĩu hau hena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kwa gwĩciria. Kwa gwĩciria. You don't just pick anything, any name. You don't. So what do we do about those names? Ona rika rĩa kũrua rĩ, nĩ ngoretwo ngĩona tondũ ndĩ patron wa kĩama gĩtagwo Sigic, tũtaraga tũmwana tũkĩrua. Nĩ tũkoragwo tũkĩ avoid gũtua rika atĩ tondũ nĩ kĩũndũ kĩu gĩekĩka. We remember kwĩna rika twetire SGR. You see that? Na Millennium. Na You remember? Millennium, ĩĩ. Rĩu rĩ, no imagine ũgĩetha rika rĩa Covid. You know it's bad. So you asking what? Ngũragia nĩ atĩa tũngĩka igũrũ rĩa marĩtwa macio. Ĩĩ, marĩtwa macio nĩ gũkararania namo na gũgĩcaria Ngai na kwĩrutĩra igongona rĩa gũkũ disconnect, tondũ rĩtwa rĩu nĩ altar by itself, it controls you and no ũtũre na thĩna ugithagio mbu. And tondũ Ngai nĩ enda gũtũhe ũthamaki na Ngai nĩ mwĩhokeku, is able to connect us with where our destiny are. Amen. Yes. Amen. Ĩni. Wow, that's a Ndĩrona very mũndũ nginya profound. akĩhingũra nduka, ũkahingũra nduka ũkamĩta karũmaindo, we mũtunyani na ndũramenya thĩinĩ wĩtagwo karũmaindo, ũgacaria kĩrĩtwo tu ũguo ũkabandĩka hau karũmaindo. Kũrũma indo cia andũ acio. We mũtunyani, wagĩrĩirwo kuga ndĩ mũtunyani. Mũtunyani. Na hĩndĩ ĩyo kwanza ũkĩandĩka karũmaindo, ona ndũrĩ thoni o Eldoret gwa Kalenjin gatagatĩ ka karũmaindo, andũ acio magatuĩria magawĩkĩrĩ gĩtoithio kire gũkũ. Those names that you put into your business are very important. They attract or repel. Ĩni, he mũtumia ndahoire rori ciake andĩke, ndathi ndahoya rori icio ũkarigwo ya break down nĩkĩ. Ndereba ũrĩa oire rĩ, andĩkĩte ciothe Java. Java is a spirit ya wilderness. Java. Oh. Haha igũrũ ngĩmwĩra tharia rĩtwa rĩu, bathi icio rori icio igĩcoka bara. You don't just put any name. Amen. Eh. Amen. Na mangĩ kwanza tondũ nĩ anyui a bangi mekĩraga rĩ, nĩ cia kũrumana, mzee ni wewe. Ĩ nĩguo mekaga. Cia kwĩyũmĩrĩria. Weni. Wow, that's a very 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 wow, broad topic. Yes. Na ndigwĩciria topic ĩyo ya kĩrumi kĩa marĩtwa no ĩthire na ihenya. Aca, aca. No nĩ tũkũmĩcarĩria ihinda rĩngĩ Ĩĩ. nĩgetha tũke twarie mawega ma marĩtwa, tondũ ũngĩona hena ũndũ wĩna ũru, no nginya gũkorwo kwĩna wega wa, wa rĩtwa rĩu. So nĩ tũgũcaria next time. Ngai atũhe kahinda tũke tũrore ũhoro wa marĩtwa mau, nĩ atĩa ũngĩ tũngĩhota gwĩka igũrũ rĩa marĩtwa mau. Na ndetĩkia mũthikĩrĩria witũ na mwĩrore witũ nĩ egũkorwo arathimĩtwo. Mwĩroreri wa Kijiji Official, nĩ wakĩigua ũhoro wa hinya wa marĩtwa, nĩ waigua biblically nĩ kũrĩ hinya wa marĩtwa. Jabez aciarĩtwo ena ruo rũingĩ mũno, tondũ nyina amũciarĩte nĩ ruo, until akĩrealize ũhoro wa rĩtwa rĩake na agĩcenjia rĩtwa rĩake, akĩra Ngai narĩ korwo wandathima. Koguo nĩ kuonania rĩtwa rĩu rĩtiarĩ na kĩrathimo thĩinĩ warĩo, na nĩkĩo gĩatũma arĩrĩre Ngai, Ngai narĩ korwo wandathima na ũtwarane naniĩ. In other words, rĩtwa rĩu rĩtiatwaranagwo narĩo nĩ Ngai, na Ngai gũtiarĩ na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa emenyire akĩrĩra Ngai. Ngai ndatwaranaga na mũndũ atacenjeirie rĩtwa, nĩguo twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ. Na wĩ hau no gũkorwo hihi ũra struggle nĩ tondũ wa rĩtwa, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra Ngai agũcenjerie rĩtwa rĩaku nĩgetha ahote gũtwarana nawe. Mũtungatĩri, give us a parting shot of that topic. Ũtaumagaraga cirege nĩ nyina ũrugaga na ĩtarĩ mũting'o ĩhũragĩrwo nĩ Ĩhuragwo ngi nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Rĩu, twaria ndeto ĩyo ti cira twatua. Ĩĩ. Kuga nĩ noru ti kuga ĩthĩnjwo. Rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ haha ũtũaire mahiga, auga twĩke atĩa marĩtwa, cenjie tũgũtue. Nginya njino tũgũtue rĩu. Tũgũtue rĩu. Rĩu rĩ, tiga gũikia mĩguĩ, we okorwo wĩ comfortable rĩtwa rĩaku rĩu wetirwo kĩondo, Iganĩra. Ikara wĩ kĩondo. Reke andũ arĩa mekwenda kũgarũrũka magarũrũke. We ndwĩrĩ no ũkenere mũno wĩtagwo kĩondo. Unique name. They have a very unique name. Njĩtagwo Kĩongoro. Na gũkũ Amerika andũ magũrũka meĩtaga Mr Snake. Ũcio nĩ mũndũ mwega mũno. Etagwo Mr Snake. Na character yake. Character yake Spider. Noyo. Spider-Man. Spider-Man. Ũrakenaga mũno. Wow. You say that. Ngai amũrathime, tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai amwĩke wega. Namba ciakwa nĩ 0723 24 11 20, 0723 24 11 20. Kate. Yes. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Amen. Na agũcenjerie na akũgarũrĩre rĩtwa. Si ndio? Amen. Kwanja rĩa kwanja eri nĩ tũkwaria nawe thutha wa hema. Of course. Tondũ kũrĩ o tũmaũndũ wauga ta rĩu niĩ ndihũrithanagia andũ. Ĩhĩ, niĩ ndĩ mũtumia mwega na nĩ mwakĩigua Nyandarua finest. Kũu nĩ gũkĩrĩ o kwega, na thĩna wa Nyandarua ti gwatuĩka no athuri gwĩtĩka, no Ngai akĩrĩ o mwega, no arĩtũcenjeria rĩtwa. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha, na tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel nĩo matũsponsĩte, makoragwo harĩa Kamiti Road. Wakinya ũngĩtinia Jacaranda Gardens 200 meters on your right, kũu nĩkuo ũkũmakora. Ũngĩenda gũka gũkorwo na mĩcemanio mena halls njega, ũngĩenda gũkorwo na kĩharo andũ mangĩũka mĩcemanio ĩrĩa andũ mathiaga team building, mena kĩharo kĩega, mena swimming pool, mena irio njega thaka mũno mũno. Ngai witũ akũrathime na ngakũririkania ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 mweri wa 8 tũgakorwo twĩ harĩa Mabwak Hotel. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire ngũ invite Bishop. Really? Ĩĩ nĩ ndakũ invite, nĩ ndakũ invite officially. Oh. Tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel mweri 11 tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ Restoration of the Hurting Heart nĩguo tũgakorwo tũkĩmĩrugũria mũthenya ũcio na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agatũrathima na atũririkane. We ũta subscribe ĩte mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũ subscribe twĩthoka ũteithio kũrĩ ithuĩ na we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ part of this great family Ngai akũrathime na agwĩke wega na kũrĩa ũtindaga onawe rĩ ndũgĩcererwo nĩ Ngai na atũme ũsapotwo nĩ arĩa makũĩ na arĩa matakũĩ arogũtũngia mũnyaka ũrĩa atũngagia Jerusalem gwakĩa na akuonere gacĩra ka rĩũrĩro ũngĩgakorwo hĩndĩ ciothe wĩ mbara-inĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Namba ciakwa itirĩ iracenjia nĩ 0722 27 87 42 0722 27 87 42 nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe. Shalom, shalom.